magoto nigetha ni ukene. Bwana siwe sana. I'm sorry nimeenda too fast. Nimeenda sana. Nimesahau niko na mkalimani. Bwana siwe sana. I give you time. It's all right. Go ahead. Bwana siwe sana. Amen. Uhoro waku agekerera. Uhoro waku agekerera. Oh, I had to when I interpret for her. That's yeah, why. okay. Yeah. That's what I'm saying. Instead of him interpreting because you are going fast. Oh, And okay. she's the only one who can. Yeah, ma'am. Okay, Yeah, go okay. ahead. Sorry. And feel free. Yes. Gai tendaga kuogekerera mwathani arogoco. Gai endaga maetoma etweke asa etweke no mahinda maria wogekerera uhoro utari wa ma warindania kira gitagirirwo ni kurindanio. Ngai ni ari ukana ni ari uborania kiu kehithe. Ngai ni ari uka na ni ari uborania mwathani arogoco ni tondu Ngai endaga o gwathika. Mahinda maria ndaneciria uhoro wa Daudi uria huthirirwo ni Ngai ri mawira maria mothe Daudi arutite na bara iria roete na nyamu na ni moiri ni menyaga o wega meciria makwa ni manjiraga ati ari mwathiki na ni endete Ngai. Kwenda gwake kwa Ngai nikuo gwatumire Ngai amuhuthire mwathani arogoco. Guthikiriria mugambo wa Ngai nikuo gwatumire Ngai amuhuthire mwathani arogoco. Ni wega gwathika na ni wega guthikiriria na ni wega gwitikagira. Bwana siwe sana. Kana no gukwira kana no roiga ni wega guthikiriria mwathani arogoco. Tondu gutire njira ingi tukaigua tukamenya Ngai nayo tiga o kuhuthira ciumbe ciake mwathani arogoco. Uhoro wa gwathika na guthikiriria na kwenyihia ni uri bata. Nindi na kaundu kanini ingimuhe no ni gakwa nie mwene ni ka family yakwa mwathani arogoco na demo nyinyi hari undu ndokire kumenya na ni baba ni my father watwirire mwathani arogoco. Baba ni atuhinyagiriria muno uhoro wa gwathika na kwenyihiria muciari mwathani arogoco. Ono ngietirwo ni maito usitasite kidogo ta urenda ta kungathia aguthukagira mundu akamwira we uyu ni nyukwa na niwo gakurathima mwathani arogoco. Koguo ngiruta uhoro wa guthikiriria na gwathika na kuhingia mwathani arogoco. My father ni atuheire rugano turia nyinyi na ni nduraga ndirikanaga ono muthi hindio agitwiraga ni na kutene na ndiracokire gukihonoka thutha no ndoka ndanyitithania uhoro ucio wa muciari uria guciarite na njira yake mwiri ngaunyitithania na uhoro wa Ngai ithe witu ni tondu uria gwathikira muciari waku agakurathima onake Ngai noguo mwathani arogoco. Baba ni atuheire karugano tondu ithe ari muthamaki na riria ari muthamaki ni ari ngari na yatwaragwo ni muru wa ithe na baba wetagwo Jonathan. My father etagwo David na muru wa ithe etagwo Jonathan. Na magithie cira kana maundu maria mangi Jonathan niwe watwaraga ngari mwathani akumio. My father agitwira ni kuri hindi yakinyire guka kana ucio kiri wa kireithe agitwo mucemanio Kiambu wa dharura na njira ya haraka. Akira Jonathan ni ndetwo Kiambu mucemanio wina haraka muno ekenjite athuri aria tuguthie nao. Ni ari na mwandiki wake mwanake wake wetagwo Jacob akimwita akiuga riu nituthie Kiambu Jonathan ukotutware.
Jonathan erire guka nie tie hareirie na nie tigũthie Kiambu. Akimwira muthe nie tigũthie Kiambu. Rĩu guka nĩetĩte athuri na marĩ haha na nĩ ũkĩ ũhoro wa gũconorwo Mwathani arogocwo. Akĩmũria rĩngĩ Jonathan tĩtĩtwo mũcemanio na nĩ njetereirwo na nĩ mũcemanio wa bata ndũgũtũtwara. Akiuga ndikũmũtwara. Guka ndoĩ gũtwara ngari. My father atwĩrire mahinda marĩa matũraga na Jonathan nĩonago Jonathan atwaraga ngari ĩngĩ akamwĩra Jonathan reke ndware hanini. Jonathan akamwĩra ndũkĩrĩ na driving license. Nĩrĩo my father erire ithe Kĩnyanjui akĩmwĩra nĩngũmũtwara Kiambu baba. Guka akĩmũria atĩrĩrĩ David ũgũtũtwara Kiambu nake na tũgĩtwara akĩmwĩra nĩ ndwaraga ngari. Akĩmũria nĩguo ũtware ngari ũtakĩrĩ driving license. Akiuga nĩ tũgũthiĩ tũtikuona thĩna. Makĩoya ngari magĩthiĩ nginya Kiambu. Ithe akĩatendi mũcemanio. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kũmwĩra ũhoro wa gwathĩka. Mahinda marĩa macokire mũciĩ Kĩnyanjui etire Jonathan. Kĩmwĩra Jonathan ikara haha geta ihe iria ingĩ ciothe. Guka arĩ na ciana nyingĩ mũno. Akĩmera harĩ ũndũ ndĩrenda gwĩka mbere yanyu. Arĩ na atumia 41. Guka arĩ na atumia 41. Koguo ihe icio nĩ nyingĩ mũno. Akĩmera ikarai haha. Hena ũndũ ndĩrenda kwĩra Jonathan mbere yanyu. Akiuga Jonathan nĩajonorire rũcinĩ rwa mũthĩ. Niĩ ndeithe ajonora na ndanajonora nyiki. Ajonorire mbere ya athuri. Ndĩrenda kuga ũũ ngari ĩno ndagatwara rĩngĩ na David nĩngũmũrĩhĩra driving license kuma ũmũthĩ nĩwe ndereba wakwa. Mwathani arogocwo. My father akĩambĩrĩria gũtwara ngari 1928. Agĩcoka akĩoya nene wa ithe 1929. Mwathani arogocwo. Gwathĩka. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa mathiko ma Kĩnyanjui Jonathan andũ nĩmetĩkĩtie na mwanyu ndiũĩ kana nĩ moĩ atĩ no ũnine kĩrumi ũngĩka gĩko kĩrĩa wagiririo mũndũ atanekĩrwo irima. Kũrĩ andũ moĩ ũguo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ ũguo. Jonathan akĩoya ngari Kĩnyanjui atanekĩrwo irima. Akĩoria Jonathan ũrathiĩ kũ na ngari na nĩ wakanirio. Akiuga nĩ ngũthiĩ nayo gĩtigũtũra na kĩrumi. Akĩoya ngari. Agĩũka gũkinya hau nĩho rĩu twakĩte harĩa tweragwo nĩ baba. Nĩ mũrona mũgumo ũyũ ũwĩ haha. Mĩgumo nĩ kĩndũ gĩgĩtũra mĩaka na mĩaka. Baba atwĩraga nĩ mũrona mũgumo wĩ haha thome. Jonathan oire ngari kuma Rirũta akĩerekera na Kikuyu. Akinya mũgumo-inĩ ngari ĩgĩakana. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Gwathĩka gũthikĩrĩria ũgathikĩrĩria no kathĩka no ũkahingia. Mwathani arogocwo. Na ũguo nĩguo Ngai ithe witũ endaga tũikare. Ũguo nĩguo Ngai ithe witũ ekwenda tũikare. Rekei ndĩmwĩre gũthikĩrĩria na kũigua na gwathĩka na kweheria rũmena rũtarĩ harĩa rũrĩ. Kũnyarara gũtarĩ gĩtũmi gũtarĩ harĩa kũrĩ. To nĩ kũrĩ kũnyarara. To mũthamaki nĩ kũnyarara nyararire ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩngĩamũcĩbire. To korwo nĩathikĩrĩirie uge wake kwaya gũkorwo ndangĩacokire gũcemania na ũhoro ũcio wa gũkua. No gĩkuũ gĩake gĩaciarirwo nĩ kũnyarara kũira. Wa mbere kũnyarara kwĩho na kũira na kwaga gwathĩka. Mwathani arogocwo. Ngai ithe witũ atũteithie tũtuĩke athĩki. Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke wega mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ateithia tu twathĩkĩre Ngai na tũthikĩrĩrie uge wake na gũtikũmakania angĩkorwo mũndũ ũcio ũraheana kiugo kĩa Ngai na makona.
kũheana kiugo kĩa Ngai kana hana atĩa rĩ mũthikĩrĩrie nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩhũthĩra Mwathani arogocwo. Bara githĩ ndaragarũrirwo nĩ ũndũ wa ngambo tu. O tu gũtuĩka atĩ he mũgambo woka na warĩria bunda na nĩ nyamũ Mwathani arogocwo na kũrĩa gũthiaga rũgendo eka atĩa acenjia nĩ ũndũ gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩhũthĩra na gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩhũthĩra. Ngai o muoyo aromũrathima na aromwĩka wega. Amen. Praise the Lord. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Praise the Lord. Hallelujah. Let's give God a mighty hand. Oh, that was so powerful. Hallelujah. It's time to listen and to be obedient and to do what God is calling us to do. And in these last days, God will use His own people, whether they know English or not, whether they are black or white, whether they are yellow, as long as they are walking with the Holy Spirit. He is not a respecter of men. I'm so proud of my mom. God bless you so much. And you know what? This is the beginning of great things. We are international. So we are going to practice slowly by slowly to be having interpreters. You know, in Kenya, we were preaching with interpreters. And it was flowing because we were used. But now we are not used. That's why my son was slow a little bit. But I know next time he will make it. Let us appreciate my son. He did a good job. Amen. Praise the Lord. And welcome, Melinda. Sometimes we preach in English, but when the Holy Spirit brings somebody else and says something else, you know we are the body of Christ. And God is God of all languages and all colors and all. Hallelujah. Praise the Lord. I believe all of us, we got the word. It's about obeying God, listening to God, and doing what God is telling us to do. God can use even a baby to stop you from doing what is not right. He used the donkey. She said about it. When Balaam was about to go and cast the children of Israel, when he was going on his own outside the will of God, God used the donkey. And can you imagine the donkey with a big mouth standing and telling Balaam, don't touch me again, don't hit me again. You can fall down and naweza kuzimia, praise God. But now, because he didn't obey, that's why God stopped him. The donkey was seeing the angel with the sword. And Balaam was blind. Sometimes we are blind. We need to be open our eyes and to listen to what God is telling. Let the Holy Spirit is speaking to the church. Amen. These are the last days. And as my mom said, it's not only, we are not going to preach prosperity alone. If you have prosperity and everything, and you don't have place to go to heaven, our eternity is very important than this life. Whether you are rich or poor, you have a few days to live in this earth. But if you have Jesus in you, you have something good in you, you have eternity in heaven. Praise the Lord. So this time, I want us to stand and pray. When my brother, Mr. Muthiora was speaking, he was speaking something that was put in me. And I was saying, listen unto how God works. It's time to say, we are blessed. Hallelujah. Turn to somebody, tell him or her, I am blessed beyond measure. Hallelujah. When we obey God, when we seek first the kingdom of God and all his righteousness, we will be blessed until the blessed God has blessed. Amen. I am feeling this is the time to call the increase of God in our life. There is a time we were here at lunch hour and God spoke to us and told us, this is the season of increase. Increase has already come. Expand your territories now. It doesn't matter what the neighbors say. It doesn't matter what the economy say. It doesn't matter what America say. It matters what Jehovah, the King of all glory, is saying. The Lord is saying, it's your bad time now to expand your tents, expand your territories. I want you to speak about your increase today in the name of Jesus. I don't know where you need increase. Praise the Lord. But you know where you need increase. Some of us need financial increase. Some of us need spiritual increase. Whatever you need. I was feeling in the spirit. I was feeling the Holy Spirit saying increase, increase, increase. And I say, and Brother Muthiora